Riri itigarite thiku nini kihitaitano gia gwetha mũmbunge wa Juja gikinye muthia, aikia akura guku ni matariirie matanya mao ma mũmbunge uria mangienda. Ithuĩ taikaria Juja turenda mutongoria gukoretwo na andu, mutongoria wi mathina ma Juja, mutongoria uikaranĩtie na andu oi mathina ma Juja. Muno makiria kwina atongoria mekuo na andu a Juja ni moi atongoria aria turenda, no tutirenda kureherwo mutongoria. Maugite wagi wa barabara njega, thitima, mai, daraca na title deed cia migunda ni mamwe ma maria mangienda uria ukuyukia uhotani akorwo akimurika na kinyi. Tuguthura mundu wina ciiko iria twikire tiguka ati ni tondu wa githurano hindi no igikuo. Taruta mabara maitu ni makoragwo me mathuku muno ma Juja na maundu maingi twahanie katwariganira tutikoragwo na mundu wa guthi gututetera kuria bunge. Nitungihoya tugie na mujumbe wina ucamba wa guthi gututetera kuria bunge. Ithurano giki kiguciriirie ahuraniri 11 kuma ciama itiganite na ahuraniri kiumbe. No aikia akura Maugite matigukorwo magithingata ciama ta mundu ukamakura ukombo-ini wa thina uria ukoretwo umagumeire kwa miaka miingi. Githurano giki gigatabanio mweri 18 mweri-ini uyu na ahuraniri riu maratengerania na mahinda kuha aikia akura makamacagura. Darasa gatarasa ke tuturite miaka miingi mundu wa darasa niguo thiaga darasa ku ni undu wa darasa yo athaici mungithi hau ni mukura darasa kau ni kugwa to nginya andu mahituka hau na ngari hau makimakaga muno nginya matirahota kuhitukira hau ni undu wa darasa yo nona Giturwa giki kia Juja giatigirwo utheri thutha wa gikuũ gia Francis Munywa kana wa Kape uria wakuire mweri-ini wa keri thutha wa ndwari ya kansa kumuhatiriria kwa ihinda iraya. Thutha wa gicigo kia ubunge kia Juja gukorwo gitigitwo na thutha uthii-ini wa nambere kwa miaka miingi, riu ni mwihoko wa aikia akura ati mũmbunge uria megukorwo magicagurira ni ekumacenjeria uthiu wa gicigo giki. Ribotera Kameme TV ndi guku Juja, kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Matthew Ndung'u.